ndimwiraga ndi kana kanini ngigatuika riu nginya kihie gia gutonya guku matura-ini guku ni kuonie ndereirwo ndanakimwira guku haha ciana citu ciothe aria na aria maitu aria nini me thutha wakwa mathomeire ha thukuru wa Nduberi haha Karia-ini nie guikara ndana muhe ng'ano ciakwa kurerwo ndereirwo haha thutha haria ndanakimwira haria ha nyina wa Kagema hau hau ngamwira hau niho ndereirwo wira wakwa ndike mwana ndaima cukuru tona kama maitu ndikimwiraga ari muhangi ari hasoro wa view riu twahinga cukuru nigetha tugecarie uria tukumuongerera wa gatwi kivarua kiria huraga kuria industry area aimaga haha rucini kaica bathi agathie Nairobi agathie nginya industry area riu na ndahinga cukuru ndikimwirite maita maingi wira wakwa tondu ndi cukuru ndagithomaga gikaiga na cukuru ni ndiagwaga kirathi akode na bemwe riu ndoka guku ngerwo riu nawe uteithie maituguo riu ni ndathia gutua kahwa haha ni ndi mutui wa nyurio guku nyumuge mungemenya guku gwa Giceni kuria ndana muhe ohoro ku ni kundatua kahwa riu riria twakenda gukena jirani ciakwa haha nyina wa Kagema twagithii kwa ringi ku thimu wakionaga chance ukaheo mugate ukaria ugathie mundu mukenu mucii na riria ndakinya kinyirie miaka ya kindu ta miaka ta 9 10 hau uguo tunigetha nyanjie kwiruta kosi riu ndarehirwo haha Nduberi matuka-ini haha niho ndatumagira andu iratu ungiuka na kiratu giaku gikihurite wira wa Wamatangi aguthondekere uria kiahuragwo kati gacoka kaingiria rurigi ukihura giothe githiururukite no nguhurire kiratu giaku rurigi hingite maitho riu koguo itura riri ni riakwa na koguo ndikiri mucii maundu maitu mau mwerwo ni cogi ni tukuhingia ino kabro ya haha tugikira kabro ya Nduberi tugwikira ya Nduberi gataoni gothe na tucoke twikire ino ya haha tondu mbeca icio ni tucigite kando cia kuruta wira ucio tucoke tugithondeka mitaratara itu ya mbeca cia KUSSIP karamika ugatigarite undehereirwo akuria wabici na twina maundu mangi maingi tuthondekete ma Nduberi to uguo wiki haha Nduberi ni kuona ni mukuona ni kurikia ndirarikia thibitari wa level 3 we haha kiwanja-ini kia gofu nigetha mundu wa Nduberi ndugucoka guthie Kiambu town thibitari uria thibitari turawikira nginya theater turawikira nginya laboratory njega wina itanda 16 cia maternity itana cia thuri na itanda cia ciana na atumia koguo ni thibitari mwega handu muri thukuru twambiriirie na thukuru witu haha Nduberi riu thaa ici twakite ECD centers complete ECD centers ithano ni cio turathi kurikiriria thiini wa Nduberi kaunti ya Kiambu riu ndirathi kurikiriria ECD centers 239 in different schools madhivitari I am building now almost to completion 26 level 3 hospitals in Kiambu. I have 4 hospitals, level 4 hospitals. Nekolikia turarikia. Nemuroni ndiratangathire mawira ma madagitari na aruti a wira a madhivitari over 2000 na ciana citu nyingi muno ni ciurite mawira mau. Ungikorwo na wina mwana waku hado nurse, urie mwana waku hado ukorwo na mwana waku wikite maundu mothe megie urigitani mwire gutana hingo athi apply. We are taking over 2,000 healthcare workers thiini wa ngathi tofauti nigetha tunine thina uria ukoretwo wiko thiini wa kaunti ya Kiambu worigitani guthiaga gukerwo gutire ndagitari gutire doing maundu maitu mawira wa mavaravara we are already on course kunina thina wa mavaravara tondu turambiriria na tuvaravara tutu tunini na muonete wira uria urarutwo cugio ni ndimuheaga machine cia guthondeka ndambiriirie program ya kunina thina wa lighting, street lighting and public lighting thina wa kaunti ya Kiambu. We are installing over 8,000 solar street lights thina wa kaunti ya Kiambu na ciiguku thina wa county headquarters month of December to the every town, every street twikire solar street lighting igutuhonokeria mbeca makiria ma 700 million per year thina wa kaunti ya Kiambu cirarehagwo Kenya Power and Lighting nigetha mbeca icio cigure dawa
ciongererwo gwika maundu maria tureka mathibitari-ini. You have seen at nitwambiriirie a full feeding program for every ECD center. Every child at the shukuru thiku ici wa nursery at 3 days in a week, akanywa shoro 5 days in a week, na akanywa bageti ya iria 1 day in a week. That has increased the number ya twana twa micii iria matangera hotire guthie tene thiini wa shukuru. We have increased in 1 year twana twa nursery school from 32,000 now to 40,000 in less than 1 year. That tells you by next year tugukorwo tukirikia gwaka mashukuru, we will be having a number of more than 50,000 young children matharaingiraga thiini wa shukuru. Ni mathina ngurani, gutire irio, shukuru cie kuraya, haru matangikinya, muciari ndangihota kuriha. Next week from Tuesday agakorwo guku headquarters ndiroigire mwarimu wothe urathomithia kana everywhere must be a diploma holder. Arimu acio othe aria twandikire tene matarĩ na diplomas maroka riu nigetha tumaregister. We are going to enroll them for free othe nigetha meke diploma courses magithomithia twana magathomithagia mena ugi uria wagiriire na tukorwo twina standard cia githomo iria ciagiriire. Lastly, tondu ni murero ni mwakigweterwo haha ni muceke atwira kureragwo and people can talk. I have no problem. I've been here before in these issues. Na Bishop Wito, we have walked a long journey together, our retired bishop. I remember the first time we spoke, sometimes senator. And like I always tell you, Ndiri kanagashiko wajirire. Tuikavete, I don't forget the words of encouragement, which I'm thankful for. The first thing, I said no. How no hode? Whether it is from any of our leaders, I said big no, it is still a big no. There is a God in heaven. Yes. Now, those years will see us through even now. So I am not afraid. By the way, pray for us. We will succeed, and we are clear. We are praying for success because we have that success. I know adone maroria kai kimani Wamatangi akirete atia kwena siasa nyingi thini wa bururi na ni mwirira ndagithia kuruira kuria 1 man 1 vote 1 shilling mureherwo besha. I have been talking very loudly in the whole country. Gwiciria la mojo yo na igi mwanyoneire ma TV ni ngitetera andu aguku gwitu ihinda riri ni ndiratwiritua. I want first kwamba gwiciria na njira tofauti tondu andu a Kiambu na Bishop witu herotha njugio andu a Kiambu in 10 years tungithimwo na county iria ingi ciothe na niguo njirite andu ungirora ungithie Tana River na Bishop witu ikaraga Malindi, he will tell you. Ungithie Tana River, ungithie kundu gwitagwo Wajir, ungithie Marsabit, ungithie Mandera, ungithie Turukana, ungithie West Pokot, county icio ciothe miaka 10 mihituku ungiamaiganirire ratiri-ini imwe na county ya Kiambu na rimwe mena kiro igiri, meaning twari kuria mbere meguku thutha. Ungithie tha ici Bishop witu riri rogia mahinda ugicera thiini wa county yaku, try and pay a visit to Kwale. Uthie Kwale county headquarters. Ni jikaraga wa bishira ya kirwo guku ya ikaragwo ni Kajura. Ni odera renovatire ni kujikaraga de governor. That was ugithie Kwale kuria gutari undu wonekanaga even today. Nditurageria kuyukireria. Let me say this. Mwahe wira gutuika governor, shukuru ici muraigwa ndiraka. There was not even one in 524 primary schools. Not even one ECD center had been built.
nikio ndiratwire itwa ndiraiga this time mureke nongorerie meciria makwa na maitho makwa hari kwamba kurutira andu aitu wira. Politics will be coming in 2024. The meko tha ici Ngai no arona, ona ithuĩ no turona, na tutiri ahingi maitho na tutiri akigu. The time to speak will come, the time to take action will come, and we shall. Kana ti gwado itu niko guo ndimwire mureke twambe turute wira nigetha tuthondeke kaunti itu, tondu tugukite igongona ria mutungatiri na mubishopu witu hindi ya kwamukira murata wa kwa mutungatiri kiongo still ndiokire, na ni ndirai na thire munene muno wa kuga ni nguka hindi ya igongona ria mutungatiri kiongo, na riu ningi murata wakwa Kinyanjui nake ni arathie mucii. Riu maundu mau mothe no tumarute riu rita riri rimwe ndi guku kanitha-ini, tondu kanitha citu ikiri nyingi na ringi no njikare itanacoka guku. Riu ningi thiini wa diocese yothe ya Mount Kenya South hihi ingirwo njikie kura ya kuga kanitha imwe between 1 and 5 of the most happy churches ni Nduberi. It is true. It is true. Kimuthia ukaigwo ona wagemia tu ete kuga yakagithi hatire ngira igwo haria thutha. Netiguo. He kanitha kimuthia mukaigwo irainwo ni kwaya njega teno. Ndi tutikire mbere andu a Nduberi. Gwicira hu no ukihurira kanitha wakwa mareve na njira ria yagiriire. Ni tondu nikuo gwitu. Riu haha nyuma na bahasha provost witu na mtungatiri kiongo maybe igiona haria tuguikia ici nigetha tuguthiaga handu hangi. Murata wakwa mutungatiri John, bahasha ino ni yaku. At the right time, kindly take it from us and be blessed. Na uria weru shine along. Na gutiri undu mwega ngwiciria mugero andu othe meru marugame maritaite atungatiri gutiri mundu muhuriku ngana tiguo. Na example iria njega ni bishop witu atwirire haria twirikaine riu etagwo Bishop Katana. Riu githe ona ndagithiete wega. So the same will happen to you, my brother. Asante. Aya mutungatiri kiongo nawe tondu ndwengi ungigitikira tuhetwo rutha ni bishop ndoigete ni nguka hindi ya igongona riaku. Allow me also ndari na kavasha gaku haha, kindly have it. This was for your occasion, sir. Thank you. Thank you. And then lastly, ni nyuma na muhothi witu hamwe na my colleagues MCAs na mugigitikira tuke nigetha ona nyu mugikiririo tondu nigetha tugithie wega. Haha ni nyuma na ciringi 100,000 tukwenda gwikira haha. Na riu na inyu mugiuke nigetha mundu arehe kiria akirathimirwo. Ni wanyu wetagwo Wanyutu. Wanyutu ni wa kuria mwena wa Komuthai, nake ni atuhe bahasha yake hau. Nake mheshimiwa Mushike ni atuhe 10,000. Na Shugi wa Nyokavi atuhe 5,000. Koina wa Wanjiru atuhe 5,000. Oyo nake etagwo Ruthu no thuretwo kuria mwena wa Githigano. Asanti. Nake etagwo Muhija niwe chairman ndonyo ya Wangigi kuria kwendagio matumbi muno na indo fresh na ni mundu mwega. Asante mama yo. Oyo nake etagwo Wini nake ni wa kuria Juja ni wa guthukio mwena ucio thini wa kiama kia UDA. Kamwana gaka nako getagwo Kanini Kogi kana Kongo Smart, niwe MCA witu wa kuria kundu gwitagwo Kia Mwangi. Njamba ino nayo murone hiana ta ya munaja wiricikaga wrestling thirikio ino ni njamba hinya mwega wa mwiri na hakiri etagwo Mose. Ni mheshimiwa witu wa kundu gwitagwo Githobokoni mwana wa Gatondo North. Koguo Ngai witu akimwike wega mumenyerere. Bishop witu ni tukuhoya muhera ni undu wa kwehinda na tuhoye rutha at the same time ni tondu ni hoima igongona ri ha Nduberi nyuma mwite. With your permission twaikara
no twende guthie no nĩ ngũgeria gweterera kĩhunjio gĩaku tondũ nĩ njũĩ nĩ ũhunjagia wega mũno ngĩigua ta nyuma lecture kũrĩa university rĩu koguo I may wait a little for your sermon because I know there's a lot of good things that you may want to say to us Christians this morning. So Ngai tũndake mwĩke wega na mũmenyerere nĩ tũmwendete mũno makĩria. Okay, ndirerwo atĩa nĩ marahũrĩrwo thimũ tũkerwo nĩ twetereirwo mũno. You see us living, we'll request for your understanding. God bless all of you. Ngai tũmũrathime na akĩmwĩke wega. Asante. Your Excellency the Governor and the County Fraternity, even for finding time to come and worship with us. And thank you very, very sincerely for all your gifts and the encouragement to the new